Twathina mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya umuthi tukeria maundu megie njanjo hari ciana na nturona ciuria nyingi muno irathie na mbere guka muthenya umuthi tuingire mwena uria hai Inooro ni Naomi kuma Limuru mwana agiaga guthecwo njanjo ya mwaka na nuthu no imo affect muturire-ini ena miaka 3 na mieri 7 tuguthi tugiciuritie ntukota gucithutukanio tugithio goguo ucio ungi akauga please Mike and Derito ask Dr. Mbona from mtoto wangu ako na miezi 4 na nusu anaendesha sana na hakuli just breastfeeding nimeenda hosi niko na dawa na bado hajawacha ni Monica ekuria witeithie tugithi na mbere great topic Michael. My question is on the recent polio immunization. Is it safe? As there has been numerous complaints and I'm yet to take my 1-year-old. Also, I take my daughter to a private hospital where I'm asked to give her other vaccines that are not government sponsored. But I have been reluctant, the likes of meningitis, etc., which are a bit costly. My question is, are they necessary? Does the vaccine from measles at 9 months cause autism spectrum disorder believed to be stored with mercury? Kiuria kiroka muno kia autism na daktari ni kuwetete uhoro ucio. Tulithi na mbere hai Mike na Derito uliza daktari kama kuna chanjo ya 6 months na iko na any impact mtoto asipodungwa. Ni mundu gwitwo Betty. Hai Kimuri mwana wakwa ndanaheo polio iria irathirire last week ni gukorwo ndari murwaru ndinahota kumutwara hihi ona ngoro no akorwo akinyitwo ni thina o wothe please akauga akona 1 year and a half ati ndanaheo immunization iyo iria iraheanagwo na heo ngiguonete akiuga nake aratwarire wake arero ni ati campaign iyo ni irathirire. Morning Mike and Derito. In Muranga we are having a kid 1.5 years with TB and yet both parents don't have. What could be wrong? Neduta agitwirora ekuria Muranga. Hello Inooro na no legatho ni kuma muthiga. How important are boosters vaccines because in private hospitals there are so many additional vaccines. Daktari kinothie korero private hospitals mwena vaccines tamagana meri mwongereire. Morning Mike and Derito. In Muranga we are having gwiciani tuthomete aya mwana arauga ena TB oneno additional vaccines na gwiciani tukumithomete tugathi hari wengi. Joy, please advise how many times should I take my baby for meningitis vaccine? Good morning. I'm Ses and I don't have a mark on my hand, meaning I didn't get that immunization. Please advise. I'm 28 years. BCG. BCG mudo atigawo na kiria mudo atigawo na mark. Mudo agikorwo dasajiro emunini no asajo emunene ni Samuel Musiri kuma Laikipia North gwesi editori oge wa mwaka 2018 na furahi kipindi na swali langu ni hili mtoto akidungwa BCG na akose kutoa ile alama kuna shida Linet agiturira ekuria githurai. Na mwiso, good morning. Kindly ask on my behalf, is it advisable to take a sick child for immunization? Wangu ako na homa kidogo and he should be immunized for the first time this week. Kind regards. Maigi mono marorio. Jabawira. Tuena daktari Kenothia Jega na ninge daktari Steven Gege kumakorea maragwa hihi macho ni meciria ma Kenya tondu kiviti gitu na Jega nega andu na maratwirorera hihi meciria macio kwina undu ngiongerera reke twanjirie na marauga atiriri ati we ndari na aramere athe so BCG da tuiria arama ni ona ni anda ngadikoragwo nayo ona ni agatiri kwi andu newe girerwa ati additional vaccines they know private hospitals. Okay.
vaccine ya BCG, Bacillus calmette guerin, ĩngĩthecwo mwana below 1 year tũmaheaga 0.05 mils ya vaccine. Na korwo above 1 year tũmaheaga 0.1 mils. Koguo nĩ dosi nini mũno, nyamũ yagĩrĩirwo nĩ gũthecwo intradermal, na nĩ kũrĩ andũ matadevelopaga reaction. Ũguo nĩ kuga kwĩ mũndũ yes nĩ aheo vaccine no hau ngothi yake hatinagĩa na reaction ĩyo ya gũtũma wone nĩ hatunĩha, nĩ hagĩa kĩrema. Ĩyo nĩ immediate type. Na utaga mahira. Ĩyo nĩ immediate type. TB, mũrimũ wa TB ũprovokaga nyamũ twĩtaga cell mediated immunity, delayed type ya immunity reaction. Koguo ĩno ĩrapia haha ngothi-inĩ rĩ, ĩyo nĩ ũngĩkorwo na hypersensitivity, tondũ kũrĩ andũ ũngĩmũtheca chanjo ĩyo antigen ĩyo introduce mwĩrĩ wake ũkareact immediately. Thigari cia mwĩrĩ iria twĩtaga mast cells, leukotrienes, B cells imwe nĩ icenjagia ikanjĩrĩria kũrũa na antigen ĩno yeka atĩa? Gĩthecwo. No BCG mũno mũno imediataga immunity ya nyamũ twĩtaga CD4 kana lymphocytes. T lymphocyte. Koguo ti kuga hĩndĩ ĩyo waga kuona hena ũimbo ndũnatuĩka immunized, tondũ antigen nĩ ya introduce thĩinĩ wa mwĩrĩ. That means to nginya hagĩe na arama hau nĩgetha gũtuĩke mũndũ ũcio nĩ immunized. Angĩkorwo record nĩ onania na tuĩkĩre immunized. The other thing nĩ ũguo ndoiga atĩ kwĩ andũ hypersensitive, angĩthecwo chanjo no agĩe kĩrema hau, ona no hagĩe karonda. Ĩyo nĩ mwĩrĩ wake wa overreact. Ĩyo nĩ type ya immunity twĩtaga immediate type hypersensitivity reaction. Ũguo ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ TB nayo, ũguo ti kuga atĩ mũndũ ũcio ndanaheo chanjo, no mwĩrĩ wake rĩ nĩ wa react kwĩ antigen ĩyo immediately within 2 weeks. No aume mahira hau. Kironda kiu kĩngĩgĩa na infection hena risk kwĩ bacteria ingĩkoragwo ngothi-inĩ ta ingĩ twĩtaga Staphylococcus aureus. Icio ingĩkorwo mũndũ ũcio ekwo exposed no agĩe na secondary bacteria infection. No ĩrĩa ya TB nĩ type ĩyo ndagweta CD4 delayed type, ti kuga atĩ ndũnatuĩka immunized. Ningĩ TB spreadagwo na droplet infection. Ti kuga wahe mũndũ vaccine ĩyo ndarĩ exposed gwĩ TB. TB nĩ kĩndũ gĩtũraveraga rĩera-inĩ, germs icio microbes icio no ũcihihie. Koguo immunity kĩrĩa ĩteithagia nĩ gũkĩria thigari cia mwana ikarealize hena kĩndũ. No mwana ũyũ nĩ akoragwo na kĩndũ raigua ngiuga passive immunity akwaga kuma kwĩ nyina against tuberculosis. To nyina nĩ athecetwo chanjo ĩyo rĩ ena antibodies ara produce tũciĩtaga IgG antibodies thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na icio nĩ ikĩraga matano placenta barrier, yani barrier ya mwana na nyina nĩ ikĩraga iga provide mwana ũcio na some form of immunity for some time. No nginya heo chanjo nigetha nake develop ciake. Yuka nĩ tũranyita. Ũguo ti kuga no nginya hagĩe na kĩrema kana no nginya wone hena arama nigetha ũtuĩke wĩna immunization ya TB. Na eko mũndũ ndatwarirwo njanjo ĩno mũnyinyi rĩu no igwo no mĩaka 28 nĩ agĩrĩire nĩ gũtuĩka immunized tondũ mũndũ ũcio ikare naive. Ũguo nĩ kuga acquire hard immunity. Hard immunity rĩ acquire through illness. Nĩ kũrwara kũrwara nigetha develop immunity. Koguo risk yake ya kũgĩa na mĩrimũ ta rĩu mũndũ mũgima angĩhĩtia agĩe na measles ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Gĩthũkũ kĩa mũndũ mũgima gĩ complication nyingĩ mũno tondũ nĩ gĩkosaga nginya gĩka affect mũndũ mũtwe akagĩa na nyamũ twĩtaga meningoencephalitis. Gĩthũkũ kĩu no kĩrehe nyamũ ĩtagwo laryngotracheal whatever bronchitis. No agĩe na mathĩna maingĩ mũno nginya gĩthũri gĩake aremwo nĩ kũhihia. No ĩgũrũkie mũndũ. Ũguo ndagweta yatonya mũtwe rĩ yendo igũra ndoiga measles no cause encephalitis. Ũguo nĩ kuga nĩ gũthũkia mũtwe. Mũndũ akaumwo ekũgĩa na organic ĩyo tũmĩta organic brain syndrome tondũ rĩu ĩno nĩ infection ya hakiri. Rĩu ĩkwĩ behave te mũgũrũku no ti atĩ nĩ psychotic, yani organic psychotic syndrome ti atĩ nĩ arwara atĩ tondũ wa kũgũrũka kũrĩa kũngĩtugaga. Ũyũ arwara nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno. Ti schizophrenia. Ti schizophrenia. Rĩu ũyũ hena cause nĩ tondũ virus ĩyo nĩyo ya cause encephalitis. Na nĩ kũigua ngiuga mũndũ mũgima angĩhĩtia arware mĩrimũ ĩno ũrona tũkĩaria ha hepatitis B, hepatitis A,
diphtheria, whooping cough, hinya muno guthondeka. It's very difficult. So mundu cio kwenda ICU. Okay. Yatarere ndagitari. Maiko ndagaria kuyuria ati muheanire vaccine cia gichecenga. Haire gire ate kana ni gagatwaro August. Gatheco ya flu. Meningitis, ngucia mirimo mingi muno. Ni biacara driven ka no ko boost mwana. Odo mwana uratorerwa ati kairetu kanini. Ada matale sexually active magire guthecwo vaccine ya hepatitis B ya HPV ndo akugiriria cervical cancer. Kiu ni kiuria kiega ingiamba gwiciria atiriri akohe thibitari reka biacara na immunization ni mahitia muno na gutiagiriire wa mbere oko ni njanjo ni hari iria thirikari regulatete na ni icio ciothe twagweta haha. Number 2 ni hari ingi ta influenza iria igoragwo ati to nginya he mwana no tarihire moka hindi ya heho ri ni available taru arwa kodu mabũrũri maya me snow mabũrũri maya me winter icio ni iheanagwo ni thirikari no Kenya to nginya iheane so thibitari ici imwe na yakwa ndiheanaga ri ni maheanaga additional icio but icio tiria ati no nginya no ni uru ti uru kumana kuria nyumite tondu ni irakuhe immunity no na ta influenza yo ri ni virus flu influenza ni hari bacteria no itago Haemophilus influenza B yo ni bacteria no ni hari ta influenza ici hari virus icio ikosaga nicio na ni murimu ni kihoma gikorwo gikiuru muno meningitis ri yo already is program ni ya thirikari tondu ni area pneumococcal ni weno hari influenza ya Haemophilus influenza kiria B yo HIV cio ri icio ni influenza igiragiririo gie epiglottitis murimu moru muno ngikunyita no uremwo ni kuhuhia na andu ni makuaga. Number 2 ni hari mirimu ta meningitis na number 3 ni hari okone pneumonia icio ni indo imwe ikoragwo cingirite already thirikari ni irakurigereria icio kiuria kiu kingi gia kukiuma kia HPV tondu tariu thamu ni mugututeithia tondu ciana iratwika sexually active tene muno no gakora World Health Organization ni njurega hena muthuri twa hostete guku thamu ne thire kuria World Health Organization na we are specialized no horo wa vaccines na ngimuria kinjira we ciana ciake cia iritu acithecithetie gatagati-ini ka 9 to 13 years na matiagire gukorwo me indulgence ya sexual activity iyo nao ate neutaga wira nao ingithecwo nao andu aria nao makoretwo makirona kimwe kuringana na uturia uria wikitwo ri na niguo tubesaga hari information ino ya immunization ri wagirirwo ni kuheo kuma miaka 10 na miaka 15 iyo niyo age area World Health Organization ikomendete hena condition mutirona na kimwiri tondu ungikorwo wonanite kimwiri ukona virus ino do hadi fata otidio do kuheo immunization is do agero ngo kuheo immunization niki kiratuma twaje na nä iretu tu so far niki kiratuma twike tuingire hari HPV kana human papilloma virus ni kindu kimwe ni mirimu ire among yona ya kuonana kimwiri ikosaga cancer na niyo cervical cancer ire arume makoro mekaria arume ni karia na atumia matimenyaga atumia nao ni host mutumia amenyaga riria gekonya mwire etagwo pap smear cero ciume kana ringi onage gwiko pap smear tondu guku gutiagiriire ni kwagiriire no andu matiekaga pap smear routine ri tondu kwagirirwo either we miaka 21 kana at least wonanite kimiri miaka 3 ukorwo gikwo pap smear o mwaka no guku utiekagwo guo murimu uyu ngiaga kunyitwo virus ino ngiaga kunyitwo na a strain ta 32 no strain ya 16 na 18 ni onanitie no cause cervical cancer na kiria ikaga ni ati wona waheo immunity ri already no warigiririo no ti kuga ndugekwo strain ciothe ni successful ito ndagirire iri pilot pilot urwana ndigwo ndarigwo muraiga pilot ni gukwe pilot kuria Europe ni heanagwo ta America njirie kuheanwa kwi miaka 6 7 mithiru
koguo ti pilot aca nĩ twaumire kũu kwa pilot nĩ gũkũ rĩu ĩroka kwanjia pilot tondũ no nginya thirikari ĩke ũtuĩria ũrĩa ĩreka nĩguo ĩhote kũingĩria harĩ schedule yao so ti pilot na nĩ mũrimũ ũguo mbica icio tũkuonio nĩ ndagĩtarĩ haha iria cia cervical cancer ndũrĩ ndariri na mũndũ wĩna cervical cancer kanja kũu nĩ kũ bleed ara bleed no menye andũ aitũ matiteng'eraga gwĩkwo mũrimũ nĩ ũthiĩte mbere biũ yes mũrimũ nĩ ũthiĩte mbere biũ atĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ thamu nĩ njũĩ nĩ ũkuonia maiko mbica ĩyo ya operation mũrekire nĩ ũndũ wa cervical cancer atĩ vaccination to ĩno ya polio nĩ nginya maũndũ macio ũragweta ya hepatitis HPV that's a venereal na maita maingĩ inyuĩ ndagĩtarĩ mũkoretwo mũtekwĩra andũ atĩ they are sexually transmitted na ta mũhithaga andũ hau atĩa ndagĩtarĩ well tutihithĩtie andũ aitũ tondũ nĩ ngwetire haha ndoiga mĩrimũ ĩyo ĩraspreadwo nĩ ũndũ wa exchange of fluids na ndoiga hepatitis B no ĩkoswo nĩ ũndũ wa sexual transmission na ndacoka ndoiga ĩyo ũragweta human papilloma virus type 16 and 18 it can also be sexually transmitted studies nĩ cionanĩtie even in men nĩ ĩkosaga penile cancer nĩ ĩkosaga nyamũ ingĩ tũtara rectal cancers among those people who practice the other things homosexuality yes no ĩkose maũndũ macio mothe virus ĩyo no ikare mwĩrĩ for a very long time incubation period yao nĩ long from 5 to 20 years itarĩ yonania mũndũ host na nĩkĩo transmission yayo rate no ikorwo ĩ igũrũ agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ara engage na a lot of sexual activities arĩ sexual encounters na nĩkĩo onaga tũkĩũria atumia acio mambire gũtuĩka active na nĩkĩo na vaccine ĩyo gũkũ Kenya ĩra introduce at 9 years because during that period nĩ ũgũnyita mũirĩtu ũcio teenage a develop immunity against that human papilloma virus nĩ kũrĩ virus mĩthemba mĩingĩ mũno cikoragwo hau ingĩ cause mĩrimũ ya cancer human herpes virus type 6 iassociatagwo na HIV virus no ikosi mĩrimũ ĩngĩ which are cancerous ta ingĩ twĩtaga sarcomas no ĩrĩa mũno tũrafocus on nĩyo ya cancer ya cervix tondũ nĩ tũrona kwĩna increase ya cases icio kũrĩa mathibitarĩ-inĩ outpatient na andũ aitũ mokaga very late nigetha ũmenye kana mũndũ nĩ exposed kwĩ virus ĩyo nĩ kũrĩ test ĩkagwo ĩtagwo DNA test antibody test kũrora kana mũndũ ũcio already nĩ exposed kwĩ virus before you give the vaccine koguo ti kuga nĩ tũralimit andũ what we are telling our women and ladies nĩ wega gũthiaga check up includaga test ĩtagwo via villi kana visual inspection with acetic acid or visual inspection with Lugos iodine tondũ kũrĩ andũ mariaktaga na Lugos iodine koguo aheagwo ahũthĩragwo acetic acid nĩ kũrĩ test ingĩ rapid test cia kũrora kana mũndũ nĩ exposed kwĩ human papilloma virus arĩa matekwenda gwĩkwo invasive test koguo the idea is this is been rolled has been piloted in Kitui County and I think it is successful koguo na with the idea of national health insurance for the youth even in secondary schools idea ya kuma immunize it is still in the offing so tutigũkĩenda rĩtarwo nĩ matuĩka aciari makagĩa na cervical cancer he mũndũ ũroria can HPV vaccine be given to already sexually active adults in mid 20s already you know utuiria recommendation ya World Health Organization yugeta kuma miaka 9 nginya 15 na kana atatuikite sexually active no acekwo kana ni exposed to hari kire virus iyo ene ugucekwo immunity kana ni develop kana ni tuikite exposed akora tari exposed ri that one igimitiga hari moko-inĩ ma ũrĩa decide kũmĩ give but recommendation ĩrĩa ĩho nĩ arĩa matarĩ sexually active na hamwe na kĩũria kĩngĩ ndagĩtarĩ akorwo aiga hena thĩna twĩnaguo tondũ nĩ twa devolve healthcare he igena ithatũ cigũkorwo itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ moko-inĩ ma tondũ tarĩu okorwo nora Kitui-inĩ ndagĩtarĩ wauga nĩ manjĩtie pilot ino pilot yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩra organizwo nĩ county government kana ĩra organizwo nĩ national government
tondu akoni kitu yagitie ri counties ingi ciagite niki ni gukorwo gutire HPV from a medical point of view ngejera kiria Kiambu kana kuria ngiumete to ni mucii ri twagirwo gukorwo tutari nayo tondu gutire na HPV ekundu guothe so I think this is a ripple effect cia devolving rä må kwanjia kuona na I'm hoping HPV not igerio kundu guothe tondu already World Health Organization ni agite na ikaheana na ikauga ni yagirirwo na I'm hoping tutikwanjia kugia immunization program based on count ya ne marenda gwika ne marenda gwika I think kiyo ni topic gigi kwenda korwo kana are we now starting kwanjia with mathina ng'ani decide no rikaga tume from the national point of view hekiuria Ndiritu akuritie utanaikiria oria ati undu wigi baby friendly vaccines mundu roria haha Lea Kariuki by the Esther Wajeri arauga please extend Kimuri to 1 p.m. kama ngune tugutwara Lea Kariuki akauga atiriri why are the vaccines so painful, especially the 6, 10 and 14 weeks babies? I know they are baby friendly vaccines but very expensive. Can there be pain free vaccines? Yani mtoto anadungwa 2 for 6 weeks, 2 for 10 weeks and 3 for 14 weeks. Haki hiyo uchungu. Ate mwana ariraga 48 hours. Baby friendly ya obaworia ri. No jajo no vaccine iria iraheanwo gwa thirikari na baby friendly to me my understanding digitari ri no shida no too different. Makone marahuthira kanini. Handu ha gutumira ta iria cigana ndati yes handu ha gutumira cigana ndati ndigekera kuga ogwo na nyingi the other thing government hospital ni migwe ya ndati na the other thing is gukorwo uria uraheana njanjo eo ri ni atureinetwo ni atureinetwo uria agire gutheca uria kwagi yes tondu itiagirirwo ni gukorwo mwana ni ekurira to mwana no arire ni heho arire ni ruo arire ni to ni party ya ko express darakena ni uria mureka so kurira no rukana gakarira mundu itu mathaa 10 kwaje how ingethi hari user dingethi hari vaccine no mwana aibete riu ni wiki ya gatatu githukuru the user no rigi ni ugia na localized reaction tondu ni ho wa mirehe kiria na mumenye cindano ici ni kuri mwe ikago etagwo intradermal tuli cindano itheca gwatia ni kuriga gwe cindano mithemba iri ugitheca no uthece intramuscular haria kuingiria muscle kana uthie subcutaneous urumirire intradermal urumirire ngothi so mundu uyu uratheca ni agirirwo ni gukorwo akimenya ino ikago atia ino ikago atia na angikorwo ni hari thibitari rakigata infection tondu obviously wa break skin yo bacteria no igire na vaccine ino ri thibitari ici ni ciagirwo ni gukorwo document ni cigana hari ici tura njanjo ikagia na key inflammation kiu no yes ni imwe ni igia na reaction hau no ndiagirwo ni gukorwo with that painful extremely painful igethi hari baby friendly oge no hoti no huthire baby friendly koguo ati na thina na ni njue maikono turiri horo wiki kwira tuge kwina strain ya pneumonia acquired from hospital hospital acquired pneumonia ni kuri kiu kiragithie na mbere ndagitari ati ugathie uthiite guthondekwo homa mundu itu kauma na pneumonia njuru muno karigo ni pneumonia ana ni uragite andu ni uragite andu ni iga kuiga my father no tugithie na mbere andu mena ngui nyingi muno micii muno mobi na guku taska agapo pina ndo ici ingi ciothe wacoka wakora no menya hatuikaire hena mundu na ngui 18 imwe igire 18 na igire na iraciarire 10 koguo ena ngui cigana ena ngui 48 Ozio no ajirie no kamwe kana go kamwe ni 50 no ajirie show gakirite ngombe ya iria wacoka wakora ciana irathaka na ngui ici mucii muno mwana ni athakire na ngui ki na hekana kerega gutwarwo oguo magoka gicagi uguo gucera kana gathaka na ngui okou mucii hwaini makeinuka mwana ni ageire fever rucio rucine nyingi mwana ni athire muno ne ona ndangihota ona guthie thukuru atwarwo kerwe na rabies
na ngui ona ndina muruma no ithako mathakire nacio kuu matengeranitie atiriri vaccine ino ya rabies vaccine ya rabies nä ĩmwe ya iria most important stokagwo thĩinĩ wa mathibitari ya thirikari nĩ ũndũ wa gå protect andũ mangĩtuĩka exposed na matama to ngui tu ona nyamũ cia gĩthaka ũngĩthiĩ gũcihĩta tondũ nyamũ ĩyo mũrimũ ũcio nĩ zoonotic nyamũ iria cia gĩthaka andũ amathiaga kũnyitwo na kĩndũ ta nũgũ nĩ gũkũrũma rabies no yakwaywo kuma kwĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka ici wild dogs nacio irumaga nyawi na nyawi icio igacoka nawe goke karuma mundu rabies ni murimu again wa affectaga nerves mundu angirumwo germs iyo atuika inoculated yajagia guthie retrograde irorete towards the central nervous system CNS na ni murimu ukoragwo na very high fatality rate ya murimu mundu angidevelop agakuheo akondahetwo charge weyo it's over 90%. We are likely to lose the patient. No angiheo chanjo probability yake kwaga gukua again it is over 90%. Ko tutware ciana ideso vaccine ino kuria tukuga ni ati if you raise a domestic animal okone ngui ni agire ni gukona veterinary doctor nigetha akame vaccinate tondu ni kuri vaccine ya nyamu usi protect against ikorwa mirimu iriku iyo tondu ni guthii ugwe rumwo ni nyamũ ya gĩthaka na mostly kuu ni kwirutaga mĩrimũ ĩyo wa dogs cikĩhĩta nyamũ icio ni kwĩruta nyamũ mũrimũ ũrĩkũ kana ngui ciene kana ngui igoka ikaruma ciaku igoka ikaruma no mũndũ angĩrumwo ni nyamũ the first thing kana hutanie na matamayo the first thing wagĩrĩirwo ni gũthambia handũ hau hahutio na thabuni wega na running water the next thing wagĩrĩirwo ni gũka to the nearest hospital the other thing ni tugaga andũ aingĩ mehũthĩra ya kũraga nyamũ ĩyo no kono ihote kwenikizwo handu itekuhota ku interact na ici ingĩ iyo busavo tondu no ikuaga a rabid dog they ikaraga within 2 weeks yage no korwo nayo ekuite ko ni rabies riu ri igikorwo ndi kundu kuraihu ringi na hakuhi na thibitari kana kurana na thibitari ri by the time arehe mundu no igua woraga nyamu iyo ri aitangithie ko kindu gitagwo autopsy irorwo tondu he cells develop thini wa mutwe ciroragwo those are the things the negri bodies ndia kurora kana nyamu yo kweli rari rabid no wage kumenya exactly kana ni murimu wa rabies kana ngui yo irari na murimu ngitondu ni uri incubation period na incubation period idipendaga na riri ararumirwo guoko kana kuguru the far it is from the central nervous system the longer the incubation period but rabies is a disease that is prevention. We talk about prevention. Tutiaragia muno horo wa cure. But we emphasize vaccine. Vaccine. It is there. It is available with the public health officers in our county offices. Tondu ni kuri no. Jagirwo guthecwo daru moe kana no thecwo jikarage na mwiri. Most of the people moka unfortunately kuri ithio marumwo. That is when they come for the vaccine. They don't come to us atakwata interacted na nyamu ya kamuhara kana kamuruma. That's why they come to us. And these are notifiable diseases. Mirimu yothe ungiona hagia na thina wa rabies, it is notifiable by WHO standard. Ndwagire ne gukira tondu kumanisha by the time nguyo irakuruma ku ingi cina murimu ucio within that vicinity. Na ciothe ciagire ne kubeitwo nigetha ciehere handu hariku. No kiuria ni atiriri. Taru no thie juge ndenda tu vaccine ya rabies otori ingithie juge ni dahe vaccine ya yellow fever those vaccines are there na nikona tukimuthomithia hana tukari uhoro wacio tondu vaccine we ku expire hau thibitari ni undu wa myths cia andu ni undu wa maundu macio turagweta yo nduko which have been there yo are biswa the should daru ugikorwo kihandu uguo ragweta mundu na ngui ta 20 ri the risk of that person getting rabies is much higher ni nyingi na ni irorora yathi na kugithaka nduhota gucihe irio andu amwe mena cio mairekagiriria ikario kuria rithie igithie kuhita nyamu na kuria githaka ni rumirwo so we have seen cases of rabies where yarumire ng'ombe na ng'ombe kiruma mundu kweli koguo no agirwo ni ku understand guye giroma mundu you can find it in all those wild whatever nginya na nyamu icio ciothe domesticated ni kurumwo na ikona rabies nginya mundu angirumwo no rume uri onge
nĩ ciĩkaga ũguo tondũ hĩndĩ ona mũndũ ũcio na mĩrimũ ĩyo rĩ mata make rĩ nĩ very infectious. Mũndũ ũcio nĩ very infectious. Hĩndĩ ũrona akĩdevelop spasms icio cia kũhinga mũmero laryngospasms tondũ ithiaga destroyete hakiri. Mũrimũ ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ at its most infectious state. Na nĩkĩo andũ acio mena rabies tũtimaigaga hamwe na aya angĩ. Tumekĩra kĩndũ gĩtagwo barrier nursing na akaisolate. Agaikare ike tondũ wamũiga na andũ aya angĩ risk ya andũ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ hau onao gũtuĩka contaminated na kũrwara is very high. Na tũgĩikĩria na arua andũ makisaga ngui atĩ ya kũrũma nĩ mũndũ akũgaga tayo. Gũkũga no igua nĩ ĩrakosi spasms nyamũ icio kũhinga mũmero mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ ũrĩa andũ meragwo akoragwo mũmero wake ũkĩruta thauti tofauti tondũ nĩ araremwo nĩ kũhihia. No igua ĩra affect nerves nĩ ĩrathiĩ ĩkambia ku affect respiratory center na area cingĩ twĩtaga pneumotaxic center. Rĩu mũndũ ũcio anjĩrĩria gũtuĩka affected mũhĩrĩrie wake nĩ ũgũcenjia. Koguo mũndũ akũgaga ta ngui. Nĩ spasms yagĩa nacio tondũ ĩrahũra autonomic ĩhũraga autonomic nervous system. Ketũikĩrie ithuĩ twĩragwo wa ũrĩa andũ mathiaga makĩharaga mata ma andũ ũrĩa ningĩ rĩu andũ aya makisaga ngui kana mangĩkici ngui nĩ akũgĩa na mũrimũ ũcio. Ũyũ no kĩũndũ ũkĩũri ketũikĩrie kandunaga thũngũ makĩhe ngui mĩthiguiti na kanua no yake nĩ immunized nĩ aramĩtwarĩra veterinary kaheo chanjo icio ciothe na ina certificate. Nĩyo nĩ regulation by Public Health Act. Rũrutha kũdomesticate nyamũ na ndĩracekwo nĩ veterinary na ndĩraheo chanjo you shouldn't. Na no thiĩ njera. No nĩ ũndũ wa kũrĩkithia. Nĩ mohagwo. Ngui yaku ĩngĩ no ũrege kũruta kandi ya immunization ũthiĩ njera. Ketũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kimuri tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.